Barothi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu, andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũreri wa Barothi wa Thayo TV, rũcinĩ rwa mũthĩ kana mĩaraho kana hwaĩ-inĩ, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũtwĩrorera, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ, kũringana na harĩa hothe ũrerorera. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. We ũtwĩroragĩra wĩ Kenya, Africa, Gulf, diaspora, thank you nĩ gũcagũra kwĩrorera Barothi wa Thayo TV, na mũno makĩria gũcagũra kwĩrorera maũndũ marĩa mothe tũkũrehagĩra gũkũ. Make sure we ũtagĩ-subscribe na wagĩa na mweke ũcio wa gũ-subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria haha. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC, na hatarĩ gũte mahinda, tabarĩra ĩno ũrareherwo nĩ andũ maretwo Express Terrazzo Center, nĩo makũrehire tabarĩra ĩno kana nĩo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno. Acio wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa mĩako ĩrĩa yothe tũraka. We ũraka hostel, andũ arĩa maraka flats cia gũkomborithia apartments, petrol stations, macukuru, makanitha, mathibitarĩ, mabengi na mĩako yothe nginya iganda na go down, na nĩ marabatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo. Acio tũmatũmaga kũrĩa kwa Express Terrazzo Center nĩgetha makarutĩrwo wĩra mwega, makarutĩrwo wĩra mũtheru na wĩra ũngĩonekana. Na tondũ tũigire terrazzo nĩ durable, ũngĩkĩrĩrwo wega terrazzo no ĩtũre matukũ maingĩ mũno. Wĩra waku ũrĩkoragwo tu wĩ wa kũmĩthambia na acid na kũhakaga polish, otherwise nĩ kĩndũ durable ũngĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ ũrahota kũ-install wega. Na nokĩo Express Terrazzo Center, apart from gũkwenderia materials, nĩ magwĩkagĩra installation. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo na wĩ Nairobi kana kaunti ciothe 47, wĩra ũcio matigĩre makũrutĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ti mũndũ wothe wĩkagĩra terrazzo kana ugaga nĩ arekĩra terrazzo, kana ti handũ hothe hakorwo handĩkĩtwo terrazzo hekĩragwo terrazzo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ti mũndũ wothe uga nĩ ekĩra terrazzo angĩkũrutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩkĩo niĩ ndagũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa mangĩkũrutĩra na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa marutĩte thĩinĩ wa mĩako mĩingĩ bũrũri witũ wa Kenya. Na gũkũhe namba ciao cia thimũ nĩgetha ũmahũrĩre mere moke moe ithimi mwako-inĩ ũcio waku makũrutĩre wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oya namba ĩno 0798333000, 0798333000. Ona kana ningĩ no makore harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis, harĩa wahĩtũka RFH Hospital handũ hetagwo Karũgũrũ, nĩ ũkuona signboard ciao. Thiĩ ho makore nĩgetha ũmere watũmwo kuma gwa Barothi wa Thayo TV. Believe you me, wĩra ũrĩa megũkũrutĩra you will not imagine. Na ningĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na ũndũ ũcio, angĩkorwo wĩna mabundi nĩ megũkũrehera materials harĩa hothe ũngĩkorwo. Ona tũburi nĩ mekĩraga terrazzo gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ mũno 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 mũno, corridor-inĩ, varanda-inĩ, car wash-inĩ, parking area, stairs-inĩ, kũu guothe nĩ gwĩkĩragwo terrazzo. Ndĩkĩrĩrie na we ũreciria kũigithia
Ndiraga project gatarikane na muno karetwo Miracle Gardens kure mwana wa Matu na ni no ngwirira gaka tunde njwiri ngitona kona broti ngiturendia goro muno ukaga mweke wa kuigithia. Miracle Gardens kure mwana wa Matu ni ga project gakurikirerie, ni ga project hihi ga gucamithia mweri wa February ugitiriheka gatari na goro muno ke haria handu hetagwo Matu Kaewa, just 8 or less than 8 minutes kuma haria Kaewa shopping center na ihutitie barabara ya kuingira na thiini na ne tupuroti tutari tuingi na tutari na goro na twi handu hega turendia 290 ugure cash kwa ihinda ria mieri 3 kana 390 ugure cash kwa ihinda ria mieri 4 deposit 100 ciringi urihe na mieri 4 and of course thogora ucio ni inclusive of title deed. Haha ni handu hega kuri we urenda kugura gafuroti ga speculation, we ureciria kugura gafuroti nigetha hihi uri kanyitha muthenya umwe kana handu kangi appreciate na no wake na rwike maundu maria mangi mothi ungienda ni ni gugutuma handu haha itari na nganja ati haha no uhote kuigithia twana kona broti turendia goro no riu haha riu ni wahota kugia na mweke ucio wa kwigwatira handu hatarakiendio goro muno. Oya mweke ucio hike nigetha wigwatire. Oya namba ya thimu nigetha itie mafu 079 8008 008 itia mafu na nigetha wigwatire handu ungita haku muthenya wa umuthi 0798008008 undu ucio korwo ri mwega. Alright, twina Reverend Maina wa UTC, karibu sana. Thank you muno. Uri okwa muno. Okay, yes, ande kwega di na uru no thai wa Ngai ndakena na gukuona ni na gukuona ringi kiumiro kingi niguo Ngai witu atumenyereire. Amen. Yes, Ngai ni mwega ni mwihokeku niguo ikiuge nyambe ngeje mwiroreri witu ndiwe ndakwethia na ngethi cia ndo mwathani ni njui mwathani ni akumenyerire wi kuri uri na ni njui Ngai ni akwete thayo na ngikorwo wi hau na nduri na thayo Ngai arokuhe thayo na gwike maundu mega ni na ndie na uru ngoretwo ndi mwega kuma kwirigana Jesu ni amenyereire na akangitira. Amen. Na riu ndagiuka guku o ringi nigetha twaranirie kiugo kia Ngai tukoria Ngai ekwenda ni tondu undu ucio noguo mwega no muthi no ndiraigua twanjie na mahoya. Okay, ni all right. Jehova Ngai hitho mwathani witu Jesu Kristo we mwene hinya wothe nigugutia Ngai wakwa na nigukwambararia nigwitikira ithe witu gutwa ihinda ringi mwathani nigetha ithe witu tuke twarie kiugo giaku Baba ona kuringana na uria we ithe witu ungienda. Ni wega mwathani ithe witu ni tondu akundehe ni wengi mwathani ni tondu ithe witu ni njui kwi mundu ithe witu uthikiriirie Baba ithe witu na ni njui ni ukumurathima na ni ukumuhe thayo tondu we niwe muheani wa thayo. Jehova Ngai ni njui ku mundu uthikiriirie mwathani ithe witu akoretwo na murimu Baba itikira kumuhonia. Kwi mundu uthikiriirie Ngai akoretwo na macira na we mwathani ni njui ati no uri muonera kihoto giake ni tondu we wi mwega. Jehova kwi mundu njiroreire mwathani na ndari wira ungi biashara yake ni gwite na ngeithe witu ndikufuto ni mafutito mawira mwathani undu ba mothe ithe witu mekikaga ni tondu wa gitumi giaku tondu we ni utumaga kugie na itonga na ugatuma ningi kugie na thini mwathani na gutire mundu ono mwe ungikuruta mahitia tondu ucio ni wendi waku mwathani no ningi kuhoya Baba witikire guturathimaniria ithuothe Baba nigetha ngoro imwe itikae kurwo ni hinya ona ite mwihoko Baba umenya we niwe tucuthiriirie we niwe mwihoko witu Baba ngirathima amwe ithe witu tigia riangi no kuri ngoro Baba ciuragwo ni hinya tondu o mundu gutire mundu thuire gutherema gutire mundu uthuire guikara ithe witu maisha mega ona gukorwo ena ugima wa mwiri mwathani we nowe ungituhotithia ni tondu wanahota Baba weko tauguo Ngai ngumunogo ciro gucokerera mwathani nigu kuhoya Baba ni tondu ithe witu wa roho uria ukoretwo kuo ithe witu wa kunina ihiko mwathani ndakuhoya itigira kuingirira Baba ni tondu Saitani ni ehitiire ihiko Baba nigetha atige amomora iria cihandite mwathani Jesu itigira kuingirira nigetha uteithie ihiko ici Baba uyu muthuri ona mutumia Baba mwathani manakinya handu mwathani gukaga gwataniro ya maundu kwanakinya handu ithe witu Jehova uiguano kaga thini wa muci ndakuhoya Baba
uka nigetha umateithie mahe thayo nakio kire giothe kiuru mwathani kiana tuma mahitanie baba kiana tuma mage thayo kiana tuma mahugukanire mwathani urokieheria thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani ndakuhoya baba njui ati ithe witũ no aigua nĩ ũkũririkana me thibitari aria ithe witũ maraheo irio na mĩbira aria macuritio na macuma ona aria ithe witũ me mĩciĩ-inĩ maremetwo nĩ gũthiĩ thibitari othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku uromahonia thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo tondu we wi Ngai mwega aria me njera mwathani maririkane nĩ kũrĩ mohetwo baba nĩ tondu matiũĩ gũcira baba mwathani ithe witũ makĩhotwo nĩ tondu matiũĩ watho Jehova Ngai twakũhoya uromaririkana kũrĩ maigĩrĩirwo igenyo nĩ kũrĩ mehirie baba na nĩ metigĩrĩte mahĩtia na makerira othe nĩ aku mwathani uromateithia no maiguĩre tha mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaiga bũrũri guoko-inĩ gwaku mwathani mathĩna marĩa marĩ kuo Ngai we nowe ũngĩtũteithia mbara iria ciĩkuo moritũ marĩa mekuo ithe witũ ingĩrĩra nĩgetha ũtũteithie tondu hinya no hoti iguoko-inĩ gwaku baba maũndũ maya mothe me bũrũri ũyũ ithe witũ no ũramona mwathani ona kũigua no ũraigua ithe witũ wetha ciaku nĩcio twahoya nĩgetha itũkinyĩrĩre kuma kũrĩ mũthamaki kinya ũrĩa mũnini baba ona mũkenya wothe ithe witũ twahoya baba tũteithie no tũiguĩre tha ona mabũrũri marĩa mangĩ mwathani mothe kwĩna mbara kwĩna ng'aragu na maũndũ marĩa mothe magithagia andũ thayũ mwathani twatũma hinya waku no ũhoti waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩu ndakũhoya mwathani njũĩ atĩ maraitana kwĩra nĩ ũmoĩ na no ũkũmahingia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega naguo roho wothe wa mĩaki ũrĩa ithe witũ tũrona kũndũ kũingĩ kwĩna mĩaki maũndũ maya baba nĩ marĩa warĩtie Ngai ndakũhoya mwathani ũrotũhoroheria angĩkorwo nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie na tũgagũkararia twahoya tha ciaku itũkinyĩrĩre nĩ twarũgamia roho wothe mwathani wa kũgũithia ndege baba nĩ tuonete baba ndege nyingĩ nĩ igwĩte mwathani andũ aingĩ magakua baba twakũhoya ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha rĩrĩa waheanaga ndũmĩrĩri mwathani ithe witũ watwĩrire tũhoe baba na tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magĩte ithenya-inĩ rĩu rĩa kũhoya mwathani ithe witũ ũrotũigua na kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkũ mwathani ũkĩnine na kĩehere gĩthame bũrũri na gĩthame mabũrũri nĩgetha andũ aitũ magĩthiĩ kũingĩra ndege mwathani ũmatongoragie makinyage na thayũ na makahũndũka na thayũ rĩu ũguo nĩguo ndahoya mwathani njũĩ no igua nĩ gwĩka maũndũ mega na nĩ ũkũhingia nĩ tondũ wĩ Ngai na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen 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 yes niĩ ndĩkĩrĩ na ũru mũthĩ ndaiguithĩka twambe oro tũhoe na Ngai witũ akĩrĩ mwega niĩ ndirĩ na ũru nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no mũnini we nĩ ndambĩte kũhorera wiki ĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩenda ũkamba ũkahorera ũkaigua roho wa Ngai ũrĩa arenda tondũ nĩ ũraheo ndũmĩrĩri kwĩ ndũmĩrĩri ũheagwo ũkaigua ici nĩ ciaritũha ũkaiga wambe ũthiĩ ũkahoe na nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno ona maũndũ macio igua tũkĩhoya nĩ marĩa Ngai atũmĩte ngorwo ngĩmũthaitha ngĩthaithana nĩ ũndũ wa maũndũ macio nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro wa maũndũ ma ndege na ngĩkwĩra kũronekana kwĩna ndege 17 na ũndũ ũcio andũ rĩngĩ ndiĩ mawoire atĩa na andũ nĩ moyaga ũndũ no ritũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩka no nĩ ngwenda kwĩra andũ nĩ tuoe ikinya rĩa mahoya tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũrũgamia kĩanga kĩu gĩkuo kwĩna kĩroho kwĩna maroho me rĩera-inĩ maracera kwĩna maroho ma confusion me gũkũ rĩera-inĩ nayo ndaiga nĩtũhoe mũno tondũ rĩrĩa ndĩrahoyaga barũthi ngĩrũgamia ũndũ ũyũ na ngĩra Ngai atũiguĩre tha ona ndĩkĩtie kũhoya na ngaigua mahoya nĩ mathiĩ nĩ ndaigua hena roho ũngĩ ũranjarĩria ũkanjĩra kĩũndũ gĩkĩ kĩa ndege 17 kĩrĩ oho gĩtirĩ kĩrehera na ngĩo ndera andũ nĩ mahoe mũno mũndũ agĩthiĩ kũingĩra ndege ambohoe wĩiguithanie na Ngai nĩgetha kũgĩe na ũhotani tondũ nĩ kĩrĩera gĩkuo na nĩ kĩroho gĩkĩ tũtangĩgĩtoria na mahoya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota gwĩtoria nakĩo tondũ gĩti kĩrĩa kĩingatagwo na watho gĩti kĩrĩa kĩingatagwo na katiba gĩti kĩrĩa gĩikagĩrio tia ngasi aca nĩ kĩroho gĩtaramenyekana nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ ngĩmwĩra kwĩna kĩhuhũkanio kĩa mũthemba gĩkuo gĩgũthingithia bũrũri na mabũrũri na kĩhuhũkanio gĩkĩ no tũrona kĩrĩ kuo ihinda nĩ ikinyu rĩa kĩhuhũkanio gĩkĩ na kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩratiga bũrũri wĩna ruo gĩgatiga mabũrũri mena ruo gĩgatiga andũ a Kenya na andũ mabũrũri marĩa mangĩ ithuothe twĩ hatĩka-inĩ twĩna ruo
tondu ni kiruhuho gikuo na kiruhuho giki ria ndirahoyaga Ngai ri ndigwithikaga ati kiruhuho giki ni gia gutuma twende Ngai muno kiruhuho giki tondu andu ni maraihiriirie Ngai andu makaga kuigwa mugambo wa Ngai na andu maigwa mugambo wa Ngai ri makahuthia na Ngai akaiga atiriri ekurehe kiundu gigutuhinyiriria kiundu gigutuhatiriria we nani no cio ngi tuhatiririo kinya tunyitane tutuike kindu kimwe tuhoe Ngai twi kindu kimwe ni ngumuhoya andu a Ngai twitikire kuhoya Ngai muno tutari na itheru twitikire kunyiha mbere ya Ngai na Ngai witu no yo rihonia bururi uyu njoke njuge atiriri maundu maya mothe urona mari kuo ri matingithira ni tondu andu kumenana no mathirire ni tondu wa gwitikira tu guthie maru-ini tuhoe na ndugetikira ati uri ona ngithi mahoya riu ni ihinda riaku we wo ikinya witikire kuhoya na guo bururi witu ni ukuhona ni njui kwina maundu maingi andu makoretwo makinjuria ni ndona ringi comment-ini andu angi makahura thimu mukanjuria 2027 tugeka atia nie ngwenda kumwira ihinda ni ikinyu ria kwamba kuhoya Ngai nigetha Ngai agatuhe muthamaki uria wagiriire mutigeke uria mwekire 2022 ni tondu andu ni gwithurira methurire makiagweterera ihinda ria Ngai na ni ngwenda kumwira atiri ona ihinda riri turi ni mwambiriirie gwithurira na mukanjiriria gutua ni ng'ania turenda no ni ngwenda kumwira uguo murauga ri tiguo uguo murauga ri ni mukahinyiririka ni njui baruthi kwina andu ndaiguire kabunu ni kavindio ndiraiguite ndaigua andu maiga ni matiangi marenda ni mambite kuria Ngai aca uguo noguo mahanyukire hita riri ringi kuga uria marenda magacoka riu nao maroiga aca titoyo twendaga no ni ngwenda kuga atiriri riu ni ngwaria ta munabii na uria Ngai akoretwo akinjariria turorete irima iriku muno uria andu methurire uria andu matuire na magitikira gwika uguo twacoka twekora twikiriro-ini ona riu hau no turorete na ni uru muno mundu umwe agweta kaundu bururi wothe turoraga naku ona tutambite kwiyuria no ni atiriri uguo andu marauga tiguo na ona andu mangimuthura na moe kuhoya Ngai muno atwire kana niwe kwina ugwati munene muno na ni gukarituha na ndimwire ona andu acio maramwira maundu macio mutikae gwiciria ati marauga ng'ania niwe turenda nigetha we ugateithika onio maretha benefit ciao uria o mangigunika no ni atiriri nie ngwira mo Kenya ni tuhoe ni tondu kwina ugwati munene muno wa 2027 kwina ruo kwina thakame guitika kwina rumena runene muno na nirekio ndirika kwira andu mwaka uyu kuma mweri wa 2 baruthi ni nderire andu ni kuronekana kwina kiuhukanio kinene muno kwina mathina maingi muno kwina morito maingi muno yani kunya ni gukorwo ukiyumiria maundu mekumakia andu na mweri wa 2 ithe tigo tukiri na ithe tigo thira urathira ungikirora haria ndaririe horo ucio ri na ndawaririe kindu December-ini ri na rioka ngiwaria January kiambiriria-ini ri maundu macio mekuo na ona ngirora ihukanio iria ciikuo na mathina maria mari kuo ri ona rangiro ona gugita takataka tauni-ini maundu maritu mauthi to ihuhukanio andu marathi meyuragite ri miaki ino ironekana ri andu kwaga andu gukanirira ri magoti maitu gukanirira ri kwaga kuigua na atongoria ri mani maundu mamwe ma kuonania ati njira iria tugerete ti ya Ngai njira iria tugerete ni ya gutute na riu reke ngwire no Ngai atuiguireire tha ni nguga atiriri ria mukuona hare hatheru harugamite mundu uria withahitie muhoi Ngai ni arugame ahoe Ngai ndakae kuninanirio hamwe na aria ehia wehoya Ngai na ni hoe Ngai aria mwikunene na aria mwigukuhi ekei tuhoe tondu ni ndathaitha Ngai ndirenda kuona kiuhuganio giki tondu ndona maundu manene muno na maritu muno na bururi wina kiriro kinene muno na 2027 twiciritie ati twagera njira ino niyo tukagunika nayo twikore ni tuigira ugwati-ini munene muno na ni ngutura ni mucokagira na mwire ati muthamaki wa mugwanja Ngai atuteithie amurehare hakuhi tondu ona twora tukahonokio ni muthamaki wa mugwanja na muthamaki wa mugwanja ni agakorwo akiaririo ni Ngai ni agakorwo akihuthirwo ni Ngai na njira imwe nene muno na tondu muthamaki wa mugwanja
hari ona gatina twigakinya riu tutikohoe ngai ucio wa mugwanja ri nari akireho atuika wa gaigana no wa gatandatu to wa gatano akireho ni ngai atuike nari wa gatandatu bururi nari ukihuthe we mahoya maku nimo megutuma na twahoya ngai witu ni gutuiguira tha koguo ni ngwenda kuga ngai uria uiguanagira tha ngai uria uhotithagia andu ngai uria tumaga bururi ugie thayo ngai arotuma kugia na thayo ni njui kuri mundu onaga tari o maundu maria moru turauga ati turaratha ndumiriri ya ngai ndiri sori na ndumiriri ya ngai yaragia kuri wega na karia ona kwina uru nigetha we wicagurire ukwenda atia na nikio ngai aheana ndumiriri ni aheanaga kihonia ithu enyewe ri nithu twina thina ngwenda uhumburagiria Isaia 3 hau nigetha tuigue ciugo cia ngai ci hau tondu andu mangirega ngai ri na marege kwenda guteithio ni ngai ri ngai ni kwehera eheraga na akamwehereria hinya wanyu akamwehereria mwihoko wanyu kiria mucuthiriirie ugatwa nikio hinya wakio ngai ni kweheria eheragia akamutiga inye mureiki andu aitu ukai tucokerere ngai andu aitu ni murona mirurungano ndirathira na ni kurito na ihukanio ni nyingi na morito ni maingi barothireke ngwire o maundu mara turaririe toho turampora kiuire kinya ndawa cia guteithia bururi wa Kenya HIV gutire kuneo ni kinya andu magika maandamano ni kugura ire guragwo ni kugura ire guragwo maundu maya turiga kuma mweri wa iri ni gukurituha muno ri maya ti mamwe uriga ni andu igana matangu mekuna mokwigurira ndawa ni andu igana thina ucio gukorwo kimagia to ndawa icio ni iramateithagiriria ri na makaria wega na makanywa wega ri na makonekana mena riri ri riu megwika atia tondu kwina kiroho na kiroho giki baruthireke ngwire kirahatiriria miena yothe kihatiriria muthamaki kihatiriria munini wake kihatiriria jesi ya bururi wa Kenya kihatiriria borithi kihatiriria hunjie kihatiriria sirika kihatiririe yani mundu wothe tukorwo twihana tandu methina-ini na ndona mweri wa iri ndonire muthenya wa ira kuria Githurai andu maturite mendeirie haria Githurai haria bara-ini maigite thoko hau nyingi andu aingi o mweri wa iri no gumoka kwira ati ni mehere na ni mundu umwe tu waiga ni mehere ti thirikari mundu umwe ena hinya gukira andu makiria 10,000 ala marutagira wira area yo tondu kwina kiroho na kiroho giki kina hinya muno na gyo niga kinya kiroho giki kina hinya muno wa kunina ihiko na we muthuri we mutumia ni gwenda gukwariria utanamba gutiga muthuri waku utanamba gutiga mutumia waku amba wicirie tondu ni kiroho gikuo baruthi kiroho giki kiretha miciire rugamite kiretha mundu tawe wina muci wihandite nigetha gitegeranie nawe kiretha mundu tani mutungatiri wina muci wihandite nigetha gitigire ni kianina ihiko kiroho giki ni kiretha kinya ciana citu kirihatiririe unyui-ini wa ndawa cia kurehia na bangi na njohi nigetha kinya aciari manyito ni mirimu ya pressure makuage ihinda rĩao rĩtarĩ ikinyu through ciana tondu kiroho gikuo mwathani arotuteithia na atuiguire tha na ngumuthaitha o mundu rekei turire raini ya mahoya na kiroho giki akunina ihiko kuruaga na muthuri bila sababu muthuri kunegenagia mutumia ona kone kunegenagia muno no kamuhura ri riu no wagire gwite kamucemania we uri atiri iundu nduraga negenagia mutumia ona ngamurumo nie nake ri no kurogo hetitie tondu muthuri no hindi ciothe ndaretikira mahitia no riu kiroho giki ri garamuri ndugetikire onaga mahitia hindi ciothe kinya kaundu kanini mungiaririire ona gukiona muthuri na mutumia makitania gikombe ta giki anga ni unjikirire cai ndunamba kurora gikombe giki kiuma na kanyamu haha we nduroraga uneanagio rougo tondu warikanirie na tiria mbere unjire kanyamu kauma haha ri handu ngimwonire gikombe giki tigitheru wega gia thayo acenjie ri kana kanyamu kau kahuro ri kaundu kanini ni kaimba tondu shaitani arenda kuimbia kiundu kiu arenda kuona ni mwatigana ciana icio cione aciari matire urumwe nigetha ciana icio igae kiundu kiu na makaremo ni kugia na mĩciĩ yao ni uru ni wega mundu amenye ati tu maundu turia ureka ni mbeu iria ukagetha muthenya wa rucio oi ngai witu arotuiguira tha uraikora kinya andu marahitaniria guthii kanitha muthuri ndarenda mutumia athii kanitha arenda atinde nyumba nake muthuri ni arenda guthii kambi
wathie atona atumia aingĩ magĩthiaga kanitha mehithĩte ũkĩra atumia mũndũ athiaga kanitha Ngai ndĩromenyekana no njugire reke ndĩhithe kinya ndigĩrĩra nĩ ndoka na ndoka ũndũ gũthiĩ kũhoya Ngai no wagiria mũtumia athiĩ akahoe Ngai nawe ũthire kambĩ kũnyua roho ũyũ mũru wa kũnina ihiko rĩ ũrĩaga gũka nĩkĩ andũ a Ngai Ngai atũteithie tũgĩe ngwatanĩro na atumia aitũ tũgĩe ngwatanĩro na athuri anyu nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ ona mĩciĩ ĩgĩe na thayũ atumia ndigwa magĩe na thayũ tondũ ũguo noguo Ngai witũ arenda nĩgetha kinya twahoya atĩ maũndũ marĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka magũtũhinyĩrĩria nĩgetha Ngai atũhoroherie atwehererie kĩruo gĩkĩ gĩkuo kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa ndege kũgwa kĩa mĩaki maandamano barũthi nĩũkũririkana kuma rĩrĩa twekire mahoya kũrĩa KICC Ngai akiuga atĩ mĩrũrũngano ndĩgũthira na ngwĩciria nĩ ta ĩkaga oro mũthenya gũtiagaga mĩrũrũngano ona ingĩ ndũmenyaga ĩbangĩirwo kũ no tondũ Ngai nĩarĩtie rĩ kĩrĩa kĩngĩnina maũndũ maya rĩ mũthamaki nĩ kũhoya Ngai na nĩkĩo ũrakora kinya makanitha-inĩ na mũthamaki itiraiguana nĩwonire kũrĩa Nyĩrĩ nĩwonire atongoria magĩũkanĩrĩra na kanitha Bishop Muheria auga ũũ na wale me thirikari-inĩ mongera agĩcokia immediately hau korwo nĩamenyaga rĩ korwo Muheria nĩamenyaga nĩagacokerio ũguo rĩ ndangĩraririe ndeto icio nayo thirikari ko nĩramenyete yathi kwa Muheria nĩ Muheria Bishop Muheria ko nao nĩmaramenyaga mathi kuo Muheria nĩekuga ũguo rĩ matingĩrekire atĩa matingĩrathire no tondũ kwĩna kĩroho gĩkĩ ndĩrauga rĩ mũndũ wa Ngai rĩ kĩroho gĩa confusion kĩroho gĩa gũtigithũkania andũ rĩu urauga haragĩire na gap ĩigana atĩa ya atongoria aya na Bishop Muheria rĩu hena gap nene mũno atĩ andũ acio kuga atĩ nĩmegũcera kũu kana Bishop aige nĩekũmeta nĩ haragĩire na gap no ngĩrora kaũndũ karĩa kararĩho nĩ kaũndũ kararĩ kanini mũno o mũndũ ũmwe tu understand aiga ora kũhana oro ũguo tũgerera-inĩ no tũtikuonia wa Kenya twĩna ũru rĩu kũronekanire mwena ũyũ kwĩna ũru na mwena ũyũ kwĩna ũru nĩkĩ nĩgetha kĩroho kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo kĩrute wĩra nĩgetha kĩroho kĩrĩa kĩgĩe na hinya atongoria mamenane na kanitha ĩmene atongoria ĩmene athamaki ao nĩonire kũrĩa kũngĩ na mũthamaki arathiĩte mũhunjia aramwĩra maũndũ araiga maũndũ tondũ kwĩna kĩroho kirenda gũtũhũrithania ithuothe tũkorwo tũtarĩ kĩndũ kĩmwe no niĩ nĩnguga ma nĩtũhoei noguo mũiguaga ngĩmwĩra kĩroho gĩkĩ gĩkuo na ti kĩega na nĩgĩgũtũhinyĩrĩria arĩa mwĩ mwena wa thirikari arĩa mwĩ mwena wa opposition niĩ ngũmwĩra tũthiĩi maru-inĩ tũhoe nĩgetha Ngai ahonie bũrũri witũ njĩre mũthamaki ona Raila athiĩte na akagwa na nĩ wega Ngai tondũ nĩwaiguire ihoya rĩakwa nĩ wega mwathani na kĩrĩa barũthi gĩatũmaga njuge Raila agwe rĩ kĩengunde tũmaĩ 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa nĩ 50 by 100 in size na ĩhutĩtie barabara ya kũingĩra rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4 nayo deposit no ciringi 100 tu ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na barũthi kana Mr. Maina 0720 203 721 Maliland Realtors Limited taito no nginya kĩrĩa gĩatũmaga hoe Raila agwe rĩ niĩ Ngai nĩanjarĩirie maũndũ maingĩ mũno makoniĩ Raila mheshimiwa Raila na andũ no mone tarĩu ũgĩkorwo ũkĩhoera Raila kwanja wĩ mũkristiano mũgĩkũyũ rĩ no nĩ ũrumagwo mũno ũrahoera mũganga anga kĩ ciathire cikũrũkire niĩ nani maũndũ marĩa Ngai anjarĩirie nĩ maingĩ mũno na Ngai nĩanjaragĩria igũrũ rĩgiĩ koniĩ mũndũ ũrĩa atĩ Raila angĩronire gĩtĩ kĩrĩa thĩna ũrĩa tũngĩakorwo naguo Mount Kenya nĩ mũnene mũno na rĩkĩo niĩ ndaigire ũndũ Ngai nĩ niĩ ũrarĩria rĩ reke niĩ thiĩ tu ngagũthaithe nawe wĩtĩkĩre kũigua
reke andu makamenyaga undu ucio arikia kugwa ri no ria wendaga gwikana Mount Kenya through Raila ri Ngai arikia kugwa ri tondu angihituka no kuremeri arikia kugwa ri reke andu makamenyaga thutha-ini na riu reke ngwire mubaruthi riu ni kinya ni gwetha Raila getha ndimutwarire ndumiriri tondu agwa kwi maundu maria rito ni Ngai eke na Ngai igite ni akagwa akahituka na andu matige kuhuthagia na Raila ni akahuthika muno guteithia Mount Kenya nyona ta guthikiriria kai gutwara ndumiriri kai hari undu ungi riu kwanjiriria rucio ndiageja gwetha kumwetha kuria nyitikanagira haikorwo turite twaritie ndumiriri cia Uhuru na nimonaga na matie mathikiriria ri haikorwo twaritie cia Ruto matithikagiriria na ona muona matioyaga ikinya ria guthikiriria ri ndureke riu ndimutwarire ndumiriri agukorwo guthikiriria aya ngimetikira guthikiriria winta mperekea na ndimwire Ngai akwirite no au ndikwamba kugwetera Ngai augite no na ndimurutire kinya video ria twaritie guku iria ciigaga ati athurito ni Uhuru ndekuhituka no Ngai kuri uria augite eke na umuthi angika undu ucio wina njira nene muno hariwe na undu ucio wina njira nene muno kuri Mount Kenya kwanja maundu manene muno maundu mangituma kinya andu makaiga na ni mandu twahitirie mundu uyu tukimwita muganga Ngai turekere ni twahitirie tondu haria turorete tungiaga kugia na roho wa Ngai nigetha atuteithie ndakura mubira no ugaruruka no ndagiko yothe twikore twigwatine munene muno no Ngai akiuga atigu andu aya mathaitha ningatuma giti kiu age na nie tondu ni nie njugite ekio no angigeka Mount Kenya ningamucokeria giki na giki riu taru andu a Mount Kenya baruthi ri bakioya atiriri umuthi tungigweta kungiro ni gutukugia na president Mugikuyu ri magitikitie ndangihituka meciria ni moe ndangihituka no kugiire mukabira aheo backup no ni atiriri tikuga ndangihituka andu a Mount Kenya atongoria itu ni uiru mari matiendaga kuinuana matiendaga kurerana ndoriri ingi ni iga cina ma president mao ndo ithuĩ meciria maitu twikirite roho wa kuone atiriri gutingigia ona tutiwe tungirugamia ona tutiwe tungirugamia no roho wa Ngai eho ni araiga Ngai ndanogete na muthamaki Mugikuyu inyuĩ nĩ inyuĩ mũnogete na kwĩna njĩra ya Ngai na andũ metikire kugera njĩra ya Ngai wone gukia president Mugikuyu rĩu andũ metikĩtie no tũgĩire deputy president Mugikuyu neho na Ngai ndahenanagia andu ni manjirie gwitikia no tugie andu matige kwirwo ati Matiang'i ati oka niwe kuhonia bururi hatiri bururi angihonia Matiang'i kwanja ni kurituha kungirituha muno na nie ndamwira nie ndikoragwo thiini wa siasa-ini nie ndamwira ta munabii wa Ngai ta bothome maandiko mau Isaia 3 mwari wa hau imwe nigetha maigue maundu maria turamwira ni kwehererio mwehereirio maundu maria mangimuteithia hinya wanyu mukehererio nikio muremena nikio murarua ni mwerekeire ningi munengero mbia ni muthamaki uria wiho Uhuru akirugamia president uria arenda nigathe akirugamia mundu uria arenda gucoka gukorwo na andu angi eri kana athatu mekurugama Mount Kenya moiga ni marenda giti gia president kura cianyu igayanio mundu acoke giti-ini acoke 2027 acoka ni mukamenya Reverend Maina kuri undu auga angigacoka kinya inyuĩ mu hakuhi nake ni gwati munene muno no ni ndirakena tondu ndirona ambunge othe na atongoria aingi maumite kiama-ini kia UDA morite ndiramuona matengerete ihenya kwanja gutari kindu kimatengeretie mokite na guku thikiririe mwambo wa Ngai mukiuma kuu nigetha mumenye mukugera njira iriku thoma ciugo nigetha Ngai aturathime atiriri mwathani Jehova mwana hinya wothe ari hakuhi kweheria Jerusalemu na Juda ari hakuhi kwehereria Jerusalemu na Juda uteithio wao na kiria kimatiragirira amehereria uteithio wothe wa irio na wa mai koguo mwathani ni ekwehereria andu a Juda na Jerusalemu kiria kimatiragirira amehererie mwihoko ni twehereirio mwihoko wa irio na mai umuthi gutire mundu utararira ni ngaragu umuthi mai ukinywa ukiruga ukihe ng'ombe baruthi ni mbia
no we fiu mai tuhetwo tuhu ni Ngai mai tuhetwo njui ati mai maria turanyua mai maga njui-ini makoyo ni mundu makoyo ni thirikari ikamatua mbia ni kuriha turirihaga mwihoko witu ri ni twehereirio wa irio na mai tugacoka tukehererio riri mundu uria wi hinya tugekiro meciria makonithio atiriri ati Kenya kungige mundu kuga ni kurugama ta president ri ndangiguikana na meciria maine maitu tukona ni ma hatiri tondu ni kwehererio twehereirio ni Ngai ndanogete ni gutwe muthamaki mugikuyu no ni tondu thiini witu twina roho ucio ri tukehererio uge ucio tugaikara tandu meciria mao me empty 2027 ni kuhiririe na gutiri kuramenyekana na kio ndiraiga rigathi wagacagua thikiriria Uhuru na we Uhuru Muigai wa Kenyatta thikiriria rigathi tondu ona mameneria ngoro irima riria tukugwa na irima riria mugutuikia ona inyu mutikahota guturuta na mutikahota kwiruta na ni irima inene muno abai muiguithanie mwambe mutige rumena muonane murieri hatari andu angi tondu andu acio angi memumite thutha nio maramuhurithania nio maramonithia atiriri ati ndwagiririo no Ngai witu akaiga atiri mwarega uguo ri ni mwehereirio mwihoko ite icio murenda Ngai ni ekweheria mwihoko andu acio murenda kuiga ati nigetha marugame nigetha matuike kiu murenda Ngai araiga atiri mandiko-ini ni kweheria ekweheria hinya wa Jerusalemu hinya wa Kenya eheria hinya wa kirima giki twitiaga nakio ri ni tukwehererio hinya aya na wage na kinya andu aingi Mount Kenya ni meherete ite-ini Uhuru ri ni eheririo na kiherio na marakara rigathi wagacagua na turari na mwihoko nake ni areheririo riu no mwihoko witu kanitha ni cio kwina mbara mesie ni weno andu ni njuragano ciana ni cio ici cindawa-ini cia kurevia bururi witu nduri na anake njamba citu marathi magitugugaga tondu ni twehereirio mwihoko kiu twihokete muno ri anake aya njamba cia ritwa ria Ngai ri ni matuikite tari thu tari igokono ona kigokore kiondoragwo gigatemango ugagitihangio guo gitikoragwo kina bata anake itu ni gori mahandite tathomara irio ringi nigetha mwiroreri athikiririe atiriri mwathani Jehova mwene hinya wothe na ni Ngai uraria we mwene hinya wothe ni ureheria ari hakuhe kwehereria Jerusalem na Juda uteithio wao hakuhe kweheria uteithio witu kiria twendaga nikio andu mararira kurakwa nyumba gwatuika nyumba ici anga ni cia kuheanwo anga ni cia kwendio anga ni cia ki no twi hakuhe kwehererio kinya mwihoko wa kiu turetereire we ni urari haigoti no wi hakuhe kwehererio mwihoko mathibitari maitu maraga ndawa mundu akaiambia agekira muhuko haria wihokete ati wathi ni ukuona matibabu wega mogima wa mwiri no honeri ugakorwo bando uri uhatikaini Ngai witu ri araiga ni ekweheria araige hakuhe ihinda riu ritana kinyari ria kwehererio ri ni turire ikuri Ngai twire Ngai ati ni ithu tukwihitie na tugaukararia awa riu turekere awa tuiguire tha no twaga kuiguithania na Ngai oi kinya mwihoko wa kihiko giaku mwihoko wa ciana ciaku urigiaga ciana na itigotungatire ukagia muiretu na ndagutungatire ukagia mutumia na ndakurugira irio ogana anarakurugira irio no gukoma athia gukoma kwa mundu ungi tondu ni twehereirio mwihoko wa kiu tuonaga tarikio kiu wonaga tari hinya wakio mwathani araiga hakuhi gukeheria kweheria ari hakuhe kweheria Jerusalem na Juda uteithio wao na kiria kimatiragirira amehererio uteithio wothe na irio na wa mai uteithio wothe twehererio kiria gitutiragirira rigathi ni areheririo amaina kamanda ni makirire ndindi nyoro ni makiritio waititu ethiini ene raumire kane muda atigite ato no thibitari kuria Kenyatta ine riu andu ri kinyane marathiaga na waititu ri ni mariganirwo niwe no mundu ungi akinyito hau ona mundu urari na hau reka maandamano aimira kana ndika kana undu anyito ri me hau no ni maratiganeirie waititu no ni maramwendaga riria aramagathagiriria mwihoko wa waititu ri hari andu aria ri akehererio baruthi nayo kehererio mwihoko wa maundu maria uigite mbere
riu ri ni atia tugwika na githe ti tuthaithe Ngai nigetha mwihoko witu ri Ngai atucokerie mwihoko wa kwenda kugia na president Mugikuyu ri Ngai atucokerie mwihoko wa bururi witu ugia na thayo andu matige kuragana ri Ngai atucokerie mwihoko wa andu aria me America ri kuratuika no macokio bururi-ini ri mwihoko wa andu acio ri Ngai arotuma wonekane aikuru ni Ngai uratwehereria ri tondu Ngai araiga niwe ureheria akeheria thayo akeheria gikeno kiu giaku ugakora mundu ungi barothi ena mbia no mbia ciake ciothe ciathirira India mwihoko hinya wothe wa kiria wihokete ugicoka guku nduri kindu uri urathondekithagia ndiakuire bururi wa Kenya turutaga igoti no ni kwaga macini ya guthondeka cancer na tibia cingiaga mbia ciothe irathukiria tugietha giti kia AU ni ciraiganite igure macini cia guthondeka andu mirimu ya cancer no riu urathi wakora atiriri aingi urathondekwo na macini iria itario koguo mundu ndagitari ungi andaragiria kanjira ndi kuri macini kinya ya guthondeka mirimu ya cancer itheremaga ni tondu ndi kuri macini ya guthondeka murimu wa cancer stage 1 na ni kuri macini ya stage 2 na 3 riu ithuĩ stage 1 na 2 na 3 na 4 kana kenda kana kuria guthire tuthondeka na macini imwe na macini imwe tukihererio mwihoko tukanengerwo gavana nake handu agure macini teno ateithia andu mone ndawa mbia icio ciothe agacioya agacikia muhuko nake agathie njera bururi naguo ugathina woi Ngai witu arotuteithia na tuiguire tha tondu ithuĩ nithu tutumite Ngai atwehererie mwihoko waganu witu maundu maria tureka ni twehererio mwihoko na nikio na njiguire rucini Gatonyi agithoma ngatheti ndaigua akiuga kinya kwina gitoi kiumite Somalia yukite Kenya Southern Sudan on Sudan yukite Kenya na mundu uyu ri oragithitie andu marangeo kinya gukira hindi ya mugiki bururi ucio no mundu uyu agetikirio aingire Kenya riu tiui aingira Kenya ri na naingire ihinda riria andu marakua muno ri na kunyitwo migwate ri tutiui kana okite nake ahuthiro tondu mundu watiga andu makiurago ri ati andu rita rimwe andu 200 makangeo mungere muru fiu na rikyo igire tuigatire kinya kihukanio gikiri ki mabururi-ini kihukanio gikiri gi Sudan kiri Uganda kiri America kuri Germany kiri na kuria kurugi no kinya twitikire kuhoya Ngai tondu twehererio mwihoko ri turetikiria waganu uingire bururi wa Kenya turetikiria andu kinyare matangiro korome Kenya andu mananyita masivo maitu migwate andu mana tuikiria kinya bomu makahura bururi witu makahura makanitha twehererio mwihoko ri tukanengerwo maundu mahana matuhuhu tukahingurira thumirango nigetha ciuke ituthome ni tondu wa 2027 kana 2030 riria igoka thu ici ri igakorwo ciebangite muno tondu twacie hinya nigetha magatutunya bururi witu uria tuturite twihokete tuhandaga tukona indo iramera tukaria matutunye bururi witu tuikare ta twi ngombo na mwimenyererei bururi uyu ungigathwo ni cumari tugaikara ta twi ngombo thomera ciugo icio ona mehererie mundu uria njamba na murui wa bara na mutuaniri cira na munabii na muraguri na muthuri wa kiama munabii ni mweherie nikio turumago ona waria no maiguire mundu wa kuma na nja muthuri wa kiama riu haruthi njira thiko ici ni muthuri uriku twinaka wa kiama wama utarahura biashara agika maundu mothe ni mburi agithi handu ni mburi akirathima ni mburi mugithi guikara thi ni mburi na nikio wonaga athuri othe reke tutare a ngwataniro iria ciothe ithondeketwo Ngai araigari ni eheretie na thiko ici titatene thiko ici no mundu mutumia wakwa gikorira gwakwa angio mungihitania orire gwakwa ri na ndikire muthuri wa kiama ri njagirirwo uguo oka ndicirie uria angicoka twaranirie nawe nguhurire gathimu ndicirie uria egucoka no athuri a thiko ici nekwamba guikara thiko 2-3 atari arakwira nambe ende kumenya mutwaranaga atia guthiaga atia arikia kumuhuthira niguo aroka gukuhendeto tondu ritwehereirio athuri acio ama ona rio guthie ukoreke ona mutungatiri
mutandu anyite mutumia wa mundu amuteithia mwire mucio ikaraga no ni gukora ni yohiria nake to ni twehereirio athuri agucira nama na kihoto tukehereirio munabii tukehereirio mundu mugo tukehereirio kinya muthingu kinya rogi ara twihokete othe goratu niherie riu ri tugwika atia andu a Ngai nigetha mwihoko witu Ngai atucokerie no tuiguithanie na Ngai na turegere hariwe tondu twaga kuregera hari Ngai kwina thina munene muno bururi wa Kenya kwina thina munene kuri jesi kwina thina munene kuri borithi ona borithi ni inogete ngoro-ini ciao ri korwo ngoro icio ciahumburio ithomo ta ibuku ri niguo muthamaki ungimenya andu ni manogete niwe nawe ukanoga ni andu na tiwe kwenda na tiwa Kenya kwenda ni gispirit kiria gikuo koguo no kinya turire kuri Ngai urie Ngai gwika atia ndirathi kanitha-ini gukero ndathi mucii-ini gukero tugwika atia tukuhe ndumiriri na niĩ nĩ njũĩ no ndĩkinya harĩa na niĩ nĩngakuhe ndũmĩrĩri thoma hau angĩ na mũtongoria wa gĩkundi gĩa thigari 50 ona angĩ matiragĩkuire na ndege ĩthire kuona ndege ya jesi ĩgwĩte tũtiehererio atĩ gĩkundi gĩa thigari 50 gĩkeherio na mũheani kĩrĩra haya Mathakome nĩ areherio nĩo maretwo atuanĩri cira hau atuanĩri cira na andũ angĩ waiga na andũ angĩ na mũheani kĩrĩra aheani akĩrĩra meha gũtirĩ ũkũheana kĩrĩra nĩ mbia na mũbundi mũũgĩ ona mũndũ mũgo mũũgĩ andũ acio othe ago nĩherie rĩu no athi kũrĩra ũganga-inĩ Ngai akorwo nĩ ameheretie to nĩo wĩhokete ũgĩtiga kwĩhoka Ngai ũkĩhoka Ngai cia gũkũ thĩ nake Ngai akaiga nĩngamwehereria tuhĩ nĩtuo ngatua anene ao Biblia ĩkiugaga ciana nĩcio ngatua anene ao na mathagwo nĩ tũkenge ũmũthĩ ũyũ rĩ tũrathwo nĩ Gen Z kinya mũthamaki arathwo nĩ Gen Z koguo rĩ onake nĩ mwehererie mwĩhoko wa atongoria ake nĩkĩo ehereirio rĩgathĩ nĩkĩo ehereirio metagwo atĩa andũ aya ana gũkũ rũgũrũ ugakora atongoria aingĩ nĩ meherete harĩ we ti kwenda gwake nĩ Ngai ũmeheretie na Ngai akamahũrithania akamatigithũkania makatiga gũtuĩka kĩndũ kĩmwe koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ hinya ũcio wĩhokete rĩ na githĩ toguo agĩtũma andũ amwe meherio itĩ-inĩ na githĩ toguo agĩtũma mbara ĩnenehe mũno tũgwĩka atĩa nĩgetha gĩkĩ wĩhokete rĩ gĩa gũkũnyitĩrĩra rĩ nĩgetha ũhote gũtongoria bũrũri rĩ tarũ gũtirĩ mũndũ ambunge aitũ matirĩ maretĩkĩra kũinũka kinya Gĩthure Kindiki anga nĩtaiguire guoya kumĩra kũrĩ andũ rĩu no igĩire social media mimi siogopi nitaenda nitafanya tondũ nĩ twehereirio mũndũ wothe wĩ hinya rĩu kinya Kindiki kũrĩa guothe arathi aragia na guoya atoĩ social media arĩcoka kũrumwo arĩcoka kwĩrwo atĩ nĩwe Gĩthure Kindiki timo social media Gĩthure Kindiki no mũrume ngoro yake iname mũno nginya kuma nyũmba nĩ kũmaka tondũ ti andũ arĩa a mbara ti andũ arĩa a irumi ti andũ arĩa a inegene no toguri bara ciuka social media ũngĩakahũrwo na ũrĩa ũrahũrwo nĩguo ũrathiĩ ũgĩte na hinya o thĩinĩ wa social media ici noguo kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhũrwo na mũthenya ũmwe akue oro mũthenya oro ũcio koguo rĩ nĩ twehereirio mũndũ wothe wĩ hinya ona ngoro-inĩ citũ rĩ ikaga hinya ikaga thayũ mwathani tũteithie tarĩkia karaini kau andũ nĩ makahinyanĩrĩria nĩtwarĩkia gwa ciana nĩcio ngatua tũhĩ nĩtuo ngatua anene yao na mathagwo nĩ tũkenge na githĩ ti Gen Z maraigire nĩ mekwenda Matiang'i mbona andũ othe a Kĩrĩma maraigire nĩ Matiang'i marathwo nĩ ciana ũrĩa tondũ rĩu inyuĩ rĩ mũrĩ agima mũno mwĩna meciria ma mĩaka ĩhara twagĩrĩirwo gwetha mataro kũrĩ inyuĩ no nĩ mwehereirio ũndũ ũcio ciana rĩu nĩcio iraheo ũgĩ nĩ Ngai nĩgetha itwathe na ndiye nĩkĩ magaga kũheo mawĩra gũkanengerwo andũ mena maũndũ manene andũ itonga no maraheo wĩra tarĩu gĩtĩ kĩraheirwo former governor Kabogo rĩ kĩraheirwo mũ Gen Z ũmwe mũndũ ũraigana na mabilioni vengi mũndũ ũcio arandĩkwo wĩra wake na gĩgĩo kwa gĩteithia thĩni mũndũ ũcio nangiuga ndagathũkũma rĩngĩ na ciana ciake rĩ matangĩkarĩa thĩna tene na tene no rĩu rĩ mũrĩathagwo nĩ tũkenge nĩ mwarega twandĩko ĩ nĩ inyuĩ mũrenda kwĩmbĩria maũndũ mothe na inyuĩ ngũtũma mwathagwo nĩ tũkenge mũtirĩinũkaga kwanyu
muri ukaga tukamugiriria muri ukaga tukamuhura na mahiga riu no kinya metikire guthi kuiguithania na Gen Z nigetha matige kugiririo na nikio Gen Z iraiga kinye gutukora kanitha-ini na tukona magithie kanitha metereire muthamaki ageria kinye ku gugatira tondu ihinda ni ikinyu twatho ni tukenge na andu aria mahuraga Gen Z andu acio ni Ngai na ibuku riao ni riri mathago ni tukenge muthamaki agathikiriria maiga ni Matiang'i niwe makaiga ni Ng'ania niwe ona rigathi araige hamwe na Gen Z ona Gen Z ndiraria ciake no araige hamwe na Gen Z riu unjire atiriri mundu wi cukuru ri mundu utari waingira maundu maya ma giciaca ri niwe riu auma thutha tugukiuga atia ni tugiathikire kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ri nikio gigututwara mwerekera-ini kamwico karaiga atia ndiki o mundu akahinyiririo ri ungi mundu wa itura okirire mundu wa itura riake Maina Njenga mokanire na rigathi mundu wa itura riake aria nini ni magokirira aria akuru aria nini Gen Z mokirire aria akuru na aria matari ngumo mokirire mundu uria mutiiku na aria matari ngumo ta Mama Mboga ri mokirire mundu ta president uria mutiiku ona tungikinyia hau ri ni undu uriku ngitutaugite uria utari ngumo okirire mundu uria mutiiku riu tukirire uria mutiiku ri tukirire gitonga gia itura ri tukirire MP aitu ri indu akiona bururi witu ni wathira tugwika atia na tukurora naku Ngai witu ri noe ungituiguira tha ni turire kwi Ngai na ndumiriri ciheanaga cinyitagei na hinya muno ciukagiei tondu ni njui ni igateithia mukimenya 2027 kwina uru munene thakame no ni gaitika no aria meguthie maru-ini tuhoe Ngai ni agateithia tondu turahoya na yo thi hoye na bururi witu ni twarega uitiki wa thakame na ite icio mwathani ukareka cikariro ni andu aria magwitigirite thiini wa ritwa ria Jesu nie jetagwo ni Prophet Reverend Maina wa OTC hujagia haria OTC haria Koinange stage ni ire ya Murang'a handu petrol station ya Toto kanitha ucio ukoragwo na hema nene hau muthenya Wednesday ngoragwo haria Nyamakima haria ngari cia Naikuru cioyagirwo building yetagwo Mololine House wambate ku iguru kinya ngorofa ya mwisho nikuo ngoragwo na nikuo ngakorwo muthenya wa rucio Wednesday ungiuka ku nigugutungata naguo muthenya Friday ngoragwo bypass ya Rwai wi haria Kamakis uke toroka na oe ngari cia guka na Rwai uga stage yetagwo Samata kana haria roi rwa Nairobi rukireire waigo stage yetagwo Samata ri ni ukuona kanitha ronekana haria thiini uke hau tutungate twi hamwe umite na Kagundo Road ukatoroka na Kamakis ni stage imwe uga stage yetagwo Samata ukire bara kanitha ronekana haria uke hoe nawe tuigu uria Ngai ekwaria nguhudumiere na maundu macio mothe ni mekwagira kiria ingikwira ni ukinyage tene tondu andu ni mokaga tene muno kuma thaa 9 cia utuku uguo ngiuga gukinya ati thaa thita thaa mugwanja we no twae kuona ndi kuhoera hwaini mwi hamwe muri othe kijumla no aria makinyaga tene acio ni turathi tumonete ugatene tuigu uria Ngai egutwira namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina wa OTC na digirika no faro thiniri wira andu aya ukamaririkanagia no turaka kanitha tutie turarikia tu process ni agwanjia kugura ite Ngai aguteithiririe uria ungihota gututeithiriria no tugukena na Ngai ni ukurathima tondu kigongona kiu kina kirathimo kinene muno kia Ngai ni murathime na mwike wega okay good thank you so much ni ndo wa Reverend Prophet Maina wa OTC gatho nyingi muno ni gututhikiriria na gutuhe gutu gwaku gwihoka no uthiaga ukinyita gondu no hage kumu take serious no maundu mahanike niguo nyonaga andu makiuri haiya ndini kaundu kariku kara baba agwa ngiona andu maria mundu gwitwo ngi mano icio mwoneka te muhinyire ngigua andu maria riu andu metagirira maundu mahinge nigetha makiaria na muone ta Reverend Maina OTC taragia ma kihoro wigie kwaria makana mahendi umane ati ndaragia ati nigetha undu ucio handike aragia nigetha andu mahoe ndukahanike tondu mamwe ma maundu macio ni marabatara mahoya
ni ngurikiria hau no nguririkanie Express Terazo Center kuria Eastern Bypass niyo marugamirire tabarira ya muthenya wa umuthi aikondi uraka mwakoro wothe aiko wina shukuru urenda gwikira Terazo thino wa floor kana corridor-ini kana faranda-ini aiko wina kanithora kana urenda gwikira Terazo guothe aiko wina mwako apartment flat fegi uraka thibitari uraka kiganda uraka go down uraka ona muci waku wa gwikara no warie na Express Terazo Center makwe ofa thaka muno makiria na nigetha ukorwo na mweke ucio wa kuhota gwikirirwo Terazo haria hothe ukwenda thini wa mwaka ucio waku ungiaria na Express Terazo Center nitumahetoketie hari uruti wa wira mwega na wa gikiro kia iguru na ngurire ti mundu wothe wikagira Terazo ungigwikirira Terazo kuringana na standard iria ciagiriire undu gathiage ukiethaga handu handikitwo tuo Terazo wafatara Terazo aria na Express Terazo Center na riu ica ikuhi nimegukoo magikurehera kindu gigwitwo granite nyeri fonti matukinyeirie na kindu gigwitwo icuhi aria andu aria maraka ako ni gufatara granite ikira thini wa kitchen tops indo cigwitwo icuhi nguciria no ukorwo kiananiria na ugatukira 0798 333 0798 333 nigetha undu ucio korwo mwega machere hari Eastern Bypass o haria wahetoka RFH Hospital that is Kamakis haria berehe na thibitari ta RFH Hospital we handu hetagwo Karuguru ni ukuona signboard cia Express Terazo Center nikukuhutiria ciegie Miracle Gardens kule mona wa Matukata of Maliland Realtors Limited no wega ngumenyithio niyo project iria turendia raithi makiria mwakoyo ngiri magana meri manaite cash uri hena mieri 3 na ngiri magana 3 manaite installment uri hena mieri na with a deposit of 100,000 only the operation inclusive of title deed ino ni project iri na raithi etajire mwe ya kuguciriria na kuhimbiria na gucokeria ngatho mundu uri twirораgira na ringi ni ari mogone kuigithia project iri tukotukendia ngoro gaka ni kega muno kuri wewe kuria gaf kana kuri wewe utari waigithia na ithue igirira gaka ke hari ya ndagika nini muno tu kuma hari ya town ya Kaewa kuria mwana wa Matu oya na beno nigetha uke gwikiria mafu gwikirie bisha na video cia kundu kuu nigetha wionere kahora utanatua matua 0798 008 dekererie na we ukoretwo gite document ciaku we document ciaku cia naiywo we kwa na vambiro nyumba igathie we wana corona ndusho akugiana na bea tundirire document ciaku we wana noga ni kugura mitego ya bea kana ya ngara kana indo iria ciothe cia na attack document we hi kwa na hea ukorwo ni document kana we kwa na gena flooding ukorwo ni document riwe na safe box ni ya shuma ni waterproof ni fireproof ina shafigiri na password digital lock kogwo safe box ino ni njaga muno makiria hinde gutweka we nayo mucii gwaku wafcine gwaku cukuru-ini makanitha-ini na handu oro hothe no wige mbeca no wige title deed no wige document ciaku cia cukuru na document ingĩ yothe afatakana kindu kingi utarenda gutweka exposed kuri ciana na andu aria angĩ othe no uhuthire safe box na maundu macio mothe safe box ici ni cia sizes tofauti kilo tofauti 60 kg 70 80 na nitwekaga delivery kogwo ngihura na beno ni ukuheo details icio no tumirwo nginya bisha tucoke tugwikira delivery haria hothe ukwenda namba iri ogwitia nayo safe box 0798 008 gerekia pio ngoririkanie Cool Palace B&Bs ni mariho gutigirira atiriria watwika no wakinya Kenya nduragieka ni handu ha guikara riria wi guku Nairobi mena fully furnished houses share 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom fully furnished ciena indo ciothe ni mucie tocio ratigire na kou wa kuhuruka hindiria wi Nairobi na mari na ngari ya gukugira airport koguo ndugatindi ukigieka ati ugukinya airport woyo no urabangana na utoimite kuri oroima ugekinya airport mari hau magakwamukira magakurehe haria hothe ukwenda gutwarwo ni ngario no warie na ndereba kana warie nao before ukinyite keri wona wenda guikara handu hega acio ni megukuonia haria guikara fully furnished houses kuria TRM Roysambu Roaka Social Estate guku Donholm ni hakuhe muno makiria na airport riu koguo ni wina mweke oto mundu uriongi wa guikara handu hega riria watwika na waingira Kenya tondu marakuya ta muthamaki hindia wakinya guku bururi-ini itajire moya gukunyita ugeni Kenya mahurire 0748 999 000
wa mwisho biũ make sure no subscribe nigetha ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra citũ. God bless you so much. Bye bye. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size, nehutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.